Bwana Yesu asifiwe. Hurira Jesu wega ruhi. Akorwo hiu ni mwathani urahurirwo ni ahurirwo wega. Thank you muno. Reke tucoke kiugo-ini kia Ngai kiria tuthomire. Twathoma thiini wa Athamaki 5 na call to worship ekumete thiini wa Athamaki 2 na kamuhari ga 9. Na toni ho uhoro ori ni kwenda gucokera egatiriri 2 Kings 2 kana Athamaki wa 2 kamuhari ga 9 ikogatiriri. Hideo Elijah akira Elisha atiri, njira undu uria ukwenda ngwike itari ndireherio kuma kuri we. Nake Elisha akimwira atiri, ndaguthaitha ungaire hinya wa roho waku maita meri. Bwana Yesu asifiwe. Ungaire hinya wa roho ucio urutaga wira thiini waku maita meri. Bwana Yesu asifiwe. Na muthenya wa umuthi kiugo kiria mwathani ahete riu tikio tuma nakio thiini wa service ya mbere. Service ya mbere mwathani egutwaragiria uhoro wegie meigua iria tuthecaga na ikombe iria andu manyuagira na ikombe iria tunyuagira ikombe nduru. Na tuthomire kiugo kia Ngai thiini wa Mathayo haria Jesu akinyire handu akira Ngai njehereria gikombe giki angikorwo kwahoteka ruo ruru ni rungirire maundu maya ni mandituhire muno ni ndiraigua nditigitie kahinya kangi njehereria gikombe giki. Bwana Yesu asifiwe. Na toiga atiri guku kuri o mundu raigua atiriri gikombe kiria aranyuira ni kiritu muno na korwo mwathani akeheria no wega. No Jesu aikinya handu akiuga atiriri, no reke wendo waku Ngai wike atia wikike. Geithia mundu umwe na koni uranyura gikombe kiritu na kiruru, reke wendo wa Ngai wikike. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani he urugoci. Twacoka ningi twathoma thiini wa Akorintho wa 2 haria Paul nake oigire ni kuri na muigua wetikiririo muturire-ini wakwa nigetha uthecage mutumwa wa ngoma angiuranagie. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Nimwe nitukoragwo ta kuri atumwa wa ngoma matumagwo tu makugiuranagie. Geithia mundu ucio muriganitio mwena uko ndirehoka nduri mutumwa wa ngoma we ugiuranagie. Mwathani agocwo. No turi onao na makoro matumitwo nigetha meke atia. Paulo ne mutumwa wa Ngai mwega no kwari o hindi ageragira muigua-ini ageragia kuhoya murekie na ndwamurekagia. No Ngai akimwira atiriri, ona ndakorwo muigua ndigukwehereria umuthiri wega wakwa ni ukuiganite. Bwana Yesu asifiwe. Ndue guoko wire mwathani reke wega waku unjigane. Ni harito Ngai no reke wega waku unjigane. Ndirahota nona ndiramenya gwika atia riu kuma ndagika ino no reke wega waku unjigane. Ndiramenya ka mucio ni nguikara ka nguha mirigo thie no reke wega waku unjikare. Ndiramenya wira ukunjerekeria no reke wega waku unjigane. Bwana Yesu asifiwe. Ndukihure mwathani ruhi. Ithe tutiagithoma gia githomo kia mbere njurini ya mundu ucio mwariga ni waigua tia kumakio ni muigua ona nie ndina wakwa ndumwire uguo ithe ona nduri kamuigua karia gauthecaga na no kona ni gekurokete gugutheca kamuigua kau gako kari oho tiwe wiki no Ngai ni akumenya uria kudil nako ni gukuhe grace ya gutoria kamuigua kariku. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Riu uyu wa kere ni ngiri tuoko horo gwari horo wa andu atatu, uhoro wa Elijah, uhoro wa Elisha no horo wa Gehazi. Na thiini wa andu aya atatu nigetha nduke na guka nigetha twerekere handu hanari uhoro uyu wothe werekeire riri umuthi wiriririe Ngai akuhe hinya wake maita meri. Bwana Yesu asifiwe. Hero boto ina ate double witekie kanorege
double portion. Mwathani heologos. Mwathani heologos. Liu kiria ndenda wiririe. No menye ni ati muthenya wa umuthi Ngai ni ahariirie kuharũrũkia hinya wake muturire-ini waku nigetha utorie maundu maria makuremaga. Bwana Yesu asifiwe. A double anointing. Kadimite anointing na githungu nigetha umenye uria turoiga. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani heologos. Maundu mamwe magutoragia muno tondu kiria urabatara ni hinya wa Ngai. Anointing ya Ngai yoka muturire-ini waku ona mau mangi mothe ni ukugia namo. Mutuge amen. Ni mutireke nyume ha nigetha ndimuone tondu andu ameneta mehithire twi hamwe riu ni muranjigua. Bwana Yesu asifiwe. Nima nigwitikania nawe ati ringi na ringi maundu ni marituhaga muno no kagera thiini wa maundu urageria kung'ang'ana na mukaremwo no kiria gitoragia migwi ya ngoma ni anointing ira yumite kwi Ngai. Umuthi Ngai angikwerekera na guitiriria hinya wake na wega wake. Bwana Yesu asifiwe. Ngoma ire kuaraga ikora gutire ngoma ngitiria mundu ino hako wa Ngai. Gutire thina ngirema mundu ino hako wa Ngai. Na Ngai umuthi aragwitira a double power of anointing. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani heologos. Arija are dugata ya Ngai na are na dugata hetagwo Elisha. Na Elisha niwe turenda kuroha muno. Elisha mandiko ma Ngai makoiga ati riria mwathi wake atuire kuma thi ino Elisha ni atwaranire nake na mundu ucio wa Ngai akirwa atiriri ni uramenya mwathi waku ni aragutiga umuthi. O aria mamwira kamera ati ni ndiramenya no horera yoro uguo. Elija we mwenye ihinda riake ria guthii riakinya. Bwana Yesu asifiwe. Elija akira Elisha ningwenda kumagara nigetha thie Betheli riu ikara guku. Na Elisha akimwira ni ngukuma thutha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndigugutiga, I want to pursue kiria githiini waku. Ningwenda kwigwatira wega wa Ngai munene. Ningwenda kwigwatira hinya ucio rutaga wira thiini waku. Elisha ni eriragiria muno ko muthenya umwe no ukinye na hinya wa Ngai umuharurukire ahote kurutaga wira tori urutagwo ni Elija. Bwana Yesu asifiwe. Mandiko matwira makiuma hau magitwarana nginya Jeriko. Akimwira tigwo Jeriko ndirageria kunyihia tondu horo ucio ni munene. Nake akimwira nditigwo haha ona Jeriko yori no ngukuma thutha. Bwana Yesu asifiwe. Akimwira uninge kuma ndorete Jordan. Akimwira tigwo haha ureke ni ndithire Jordan. Nake akimwira ndigukurekia na ndigugutiga tondu nindiramenya uria turarikira kuri kiria njetereire Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na ni njukira ukwira atiri mundu wa Ngai tiga kuiganira ni Betheli. Betheli ni yari ya mbere na Betheli ni nyumba ya Ngai, the house of bread. Na kuri andu makinyire kanitha makiiganira, well, as long as ni member wa kanitha wa BBA ona hariari ni aigua nini ndakinyire. Bwana Yesu asifiwe. No ko we member ona muno wa district no beyond how duli udoge oi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe bo akuno leo tulite naruo dio udoge joyo ogwa haria okire doyo doge na twenda kumenya odoge. So long as you are a member you are satisfied. No more the Ngai ni arenda kinya ikinya beyond gukorwo we member, beyond gukoni urutaga tithe tati umenyane na Ngai kuna. Hello.
omenyane na Ngai ate anointing yake ikorwo muturire-ini waku tondu ngoma itigagira member ya kanitha na ngoma kindu gicitigagira tiga anointing ya Ngai uri utura muoyo. Mwathani ahe urugoci. Mutuge amen. Maundu matinge gwitigira. Muthenya umwe gongu na ngongu he mucie wahuragwo na mahiga ni ngoma. Imwe maigua guo mesie mahiga bruto makiretio guo mafati pa makihurwo na mahiga na rekidi mwine ngoma no wakiunu tondu mungi angimwaruka na mukwa mutiri na hinya wa Ngai wa kumwitiria ni mukuona uru. Andu acio mahuragwo na mahiga makomorere itandaikaga bio guru. Hello maruga cai maorere gacai gatheruka matana teng'ora gagekirwo either muhu kana gakang'auranio. Tugeithie mundu umwire ngoma ni wakiunuhu tukanendwira de kimenye ni wakiunuhu ndenyua cai uyu na ndereka manywe magetana riria kwahanire uguo itura riu gikigagaya na ndu ni mokaga kuona nyumba iyo kihurwo na mahiga. Andu aya mageciria riu to maria kwa mubea magigita mubea akiyondeka ni kuingata ngoma iriku mubea agiuka na mai make na rutha na rehaguka kurutia haya murango ni akanyamu karia na ritweleire na mamana na mutheru ni gutweka guo Maria mutheru tuhoere nyina wa Ngai atanarikia nyina wa Ngai ri ngoma iria ri ndiu kuria ciumine gabakuri gakoima na mai nako agure atunyanio rwetawate ruthario rugetuanio kabakuri akigambio na mai maungo akiguthwo na bakuri mobe ari nage kuo giake akiumiria tondu kuga ruthario gutingiheria ki. Bwana Yesu asifiwe. Tiga anointing ya Ngai maekiona riure to mubea ni aremo na no kurahurwo ri muthenya ungi ningire magitana gwa cibu magithi gwa cibu makira cibu riu guku ni guthukire twire uria tugwika cibu akimere uhoro uyu ri kendo methigari cia kwai ciuka ikimenye ni atia agituma thigari igiri ina mecinga iri amene mitole AK47 igiri arumeri mari ona guo onao ona to meho magithi magitonya nyumba o mundu na mucinga wake ngoma iria ri ikirana aya ngwiciria cianehani o mundu akeneo ngoma yake ni ngoma iria nene tondu ndagika o rimwe o mundu aiguire acuthwo ruhi pa thigari na micinga yacio cianyitagirwo kunene muno tondu ngoma ndingiingatwo na micinga. Roho ria muru ndungiingatika na ndungiuratha ono muici angiyarathwo roho cio umaga ugatonya mundu ungi. Bwana Yesu asifiwe. O kinya riria riu uhoro warigire magitana itura andu ahonokio othe na mapasta maitura ria magitwo matongoretio ni mutungati ni pastor wihota o Jerry Kibarabara magithie thutha wa kuhinga magithie nio mahoire nyumba iyo magita maguta makigata ngoma na citia cokire kuhura nyumba iyo ringi. What you need is the anointing. Hello. Mirimu ya kugomagira Ngai arokuhe wako hake maita meri maundu mau makugitagira hinya Ngai arokuhe wako double portion. Umuthi oya guoko wira mwathani Ngai umuthi ndirenda uharurukirie hinya waku na thiage naguo na ndure thiini waku na ndikire ati undu ona uriku ndukane matwi hamwe nawe. Mwathani ahe urugoci. Double portion of your anointing. Mathie matura mau mothe moima Bethel magithi Jericho. Jericho ri kurigana na Biblia itura ria Jericho ni itura ria kumanifest hinya wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ria kudestroy
maundu mothe maria makoragwo magirĩtie andũ a Ngai mathiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Kuma hau magĩthiĩ Jordan nayo makinya ho. Bwana asifiwe. Elijah akĩgũtha maĩ marĩa na akĩgĩa njĩra. Wĩna anointing ya Ngai na wega wa Ngai wa kũingĩhĩra mũrata wa Ngai, gũtirĩ rũĩ ũtangĩhota gũtuĩkania, gũtirĩ werũ ũtangĩtuĩkania. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ena hinya gũkĩra maĩ marĩkũ. Gũtiramakania maĩ marĩa ũkorete rĩu, no kaigua ndwĩkĩra. A double portion of God's anointing will make sure nĩ wahĩtũka maĩ mau. Mwathani aheo rũgoci. Marĩkia kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ rĩrĩa makĩrire rĩ, na Elijah agĩtuĩka nĩegũthiĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, njĩra ũndũ ũrĩa ũkwenda na niĩ nĩ ũgũkũgĩa naguo. Mwathani agocwo. Nĩho akĩmwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ rĩu kĩrĩa ngwenda ũndigĩre, ndikwenda ũndigĩre mĩgũnda, ndikwenda ũndigĩre ka anointing gaku, ndikwenda ũndigĩre ka account gaku. Kĩrĩa ndĩrahoya nĩ atĩ Ngai angĩhũthĩra toguo akũhũthagĩra. Maũndũ ma Ngai manyingĩhĩre toguo nyonaga ũhana. Maita merĩ ma ũrĩa ũhana. Bwana Yesu asifiwe. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno twagire kũmeciragia na kũmaroraga na nĩ mabata. Mũthuri ũkũhoithagia ciana harĩ oria atĩrĩ, nĩ igana mangĩra gũtuĩka engineer? Nĩ igana mangĩra gũtuĩka lawyer? Kĩrĩa kĩorio kworio nĩ igana makenda pastor kwa kamwe kahĩnju. Na ndakuona harĩa thĩinĩ wa twana tũu tuothe ũrĩa wĩrirĩirie gũgĩtuĩka nĩ ũmwe. Ndenda kũgweta atĩ maũndũ ma Ngai nĩ mabata, no nĩ andũ moragĩra. Ũmũthĩ Ngai angĩũka atũrutie ũmwe agĩgakinya harĩ, atũria nĩkĩ ũkwenda ngũhe, ũkwenda atĩa? We agĩkoima harĩ ũmwe akinya harĩ ũngĩ angĩnina mũthenya mũgima, tondũ mũndũ ũcio mabataro make marĩa namo. Ngai amba ũhe mbeca, ũhe mũgũnda kũna, ũhe kĩna, na ũrage thũ yakwa. Andũ mahoyaga indo fani. Bwana Yesu asifiwe. No na wamona kanitha-inĩ o mũndũ kĩrĩa ũngĩthikĩrĩria maũndũ maingĩ mũno matikoragwo metainwo na Ngai. Andũ mendaga gwĩtongia, kwĩyenda, maũndũ marĩa mekũmaguna no matiraguna ngoro ciao. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Mũtumia ũmwe Biblia-inĩ tũthomaga mwana wake nĩ adancire mbere ya mũthamaki, na agĩdance na mũthamaki nĩ ehĩtĩte, akiuga mũirĩtu ũcio dancing ĩyo eka kĩrĩa gĩothe angĩenda niĩ nĩ ngũmũhe onenda ũthamaki nuthu. Kairĩtu gakiuga reke ngore mami ndĩmũrie kĩrĩa arenda, ekwenda tũheo kĩ, tondũ mũthamaki erĩndĩ tũgayanie bũrũri ũyũ ithuĩ tũikare mwena ũrĩa nake athane mwena ũyũ. Rĩrĩa gakorire nyina augire, oho thiĩ wĩre rĩu mũthamaki kĩrĩa ndĩrenda kĩongo kĩa Johana Mũbatithania, tondũ Johana nĩ agiririe ngĩe mũbango wa kando na mũrũ wa nyina na mũthamaki. Ũkoria atĩ kĩongo gĩkĩ aheo agatherũkia thubuĩ, kana eke atĩ kũrĩ andũ maũndũ marĩa mendaga. Mihoa rĩrĩa ahoyaga ona rĩu o hau anyu ũguo na gatagatĩ wa andũ anyu gũtiaga ũmũhoyaga ũru, akũhoera ũru na etĩkĩtie mũthenya ũmwe Ngai no akaigua ũyũ no akona ũru. Kaja ndĩmũhoyagĩra aturwo piũ, arare piũ, aiguaga mũndũ aiguaga mũrwaru. Bwana Yesu asifiwe. Mahoya matarĩ bata. Elijah akĩũria Elisha, ũkwenda ngũhe? Elisha amwĩrire, niĩ kĩrĩa ndĩrenda nĩ ũnene wa Ngai, niĩ kĩrĩa ndĩrenda nĩ ũthingu wa Ngai, niĩ kĩrĩa ndĩrenda nĩ atĩ Jehova atwarane nani,
tondu atwarana hamwe nani ta Joshua akirogotire mundu no mogagwetiria. Hello, egutwarana nawe riwe muoyo ona waikioberera hari andu magagotiga Ngai no agatwarana hamwe nawe. A double anointing nigetha hote kupambana na kuhota maria majukagirira. Mwathani agocu. Elija athie atigire nguo yake hagwa, Elija akimiamukira na nigetha amenye Ngai ni aiguire ihoya riu tondu erito uhoro ucio ni muritu no wanyuma thutha no ukuana. Kuri mahoya mamwe ungikoya na wone itame maritu, lakini ukiuma Jesu thutha no urimagea. Bwana Yesu asifiwe. Akigoithia nguo yake, Elisa akimioya, akinya Jordan, akiuria eko Ngai wa Elija agutha mai maria makiambia gutha. Elisa ekire ciama itaragwo kimwe gwa kimwe, ciama cia magegania igoka 16. Bwana Yesu asifiwe. Ndungata ya Ngai kuna hinya wa Ngai na anointing ya Ngai yaga iguru riake. Irio ciaga Ngai akamuhe, maundu moka Ngai akamugitira, ndwari cioka we niwe warehagirwo. Bwana Yesu asifiwe. Wagĩa na anointing ya Ngai gutiri undu ono marigwethaga nigetha urugame haria umatangikinya. Bwana Yesu asifiwe. Anointing ni hingura mirango. Anointing ni temagira mundu njira. Bwana Yesu asifiwe. Anointing ni hea mundu favor. Favor atwa haria hothe urathi Ngai akuma thutha maundu maku makagirira. Mwathani heo rugoco. Elisa re nake ni akiri na ndungata ino yake ri twenda kwari horo yake etagwo Gehazi. Gehazi ngoro yake yari yakwiriria maundu ma guthira na maundu ma thino na maundu matakiguni. Elija agikua, Elisha kirio ire thini wake ni hinya maita meri, double portion of anointing. Elisa nake matura na Gehazi. Tuona thini wa chapter 5 gugiuka mundu uyu gwitwa Naamani wake ni murwaru mago. Naamani ahonio mago niendaga kuhe Elisa kanyamu. Bwana Yesu asifiwe. Niendaga kurehe muhothi, no Elisa ni amenyete ni indo cia Naamani ndingioya tondu Ngai ndarehagia wira wake. Ungigathi handu wira arehe kina nigetha tukuhoere mapepo maya mathie, ni ukaririkana Elisa ndoire kiria kiarehetwo ni Naamani. Bwana Yesu asifiwe. Akimwira, I have freely given to you, tondu Ngai ahete anointing ino atekundihia. Bwana Yesu ainuliwe. Riria we Naamani athire akiaga Elisa akiagucioya Gehazi, na ni waigua we ni ndungata ya Elisa uria Ngai aheite anointing ya kuringa ciama cia taro iguka 16. Uguo Gehazi ciake ingiari 32. He would have walked in double the power of Elisha. Mwathani agocu. Ni aturanitie nake, ni onete hinya wa Ngai, no we nderiragiria ati riria ndungata ino igathie nie ni ngenda Ngai uhuthire. Bwana asifiwe. We kiria ari nakio ni maundu ma thi ino. Uguo riria we Elisa agire kuoya indo iria Naamani ateng'eririe mundu uria akimuhenia akimwira, mwathi wakwa ni anyitwo ni gathina, riu indo icio ekuregete ni ericukwo. Akinengerwo indo icio na agithie na akihitha. Agikinya Elisa amwirire uma kwa kimweni nyuma kahinda guthiite kahinda ndeo yakwa ina gathina nikio ndahurukanga. Ona riu no uheire horo na ihenya tondu ndaigua ta ngucoka kiu kioro. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbe mundu ena maundu awire
nĩ hithĩra kũrĩ andũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩrĩa ithuĩ tũramatha wega wa Ngai, rĩrĩa ithuĩ tũramatha kũiyũrĩrwo nĩ Ngai, we amathaga itĩ, we amathaga no angĩona kũu o gũkũ thĩinĩ kũrĩ andũ. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa twĩna ngwatanĩro ka rĩrĩa andũ maramatha Ngai, rĩrĩa mahoete, we ũkoragwo ũkĩmarora igũrũ. Kũrĩ o mũndũ ũkaga kanitha tondũ he mũhiki wĩ gũkũ na nĩ atigĩrĩire na nĩ oigire ũcio mũhiki na ma ngatigĩrĩra nĩ atuĩka wakwa. Gehazi irĩ o kũndũ kũrĩkũ? Bwana Yesu asifiwe. Ta wĩ kana ũrie mũndũ ũcio mũriganĩtie, we wĩna roho wa Elisha kana wa Gehazi? Tondũ maũndũ nĩ merĩ na njĩra nĩ igĩrĩ. Kiugo kiuga nyũmba-inĩ ya Ngai no ũrute kĩrumi, no ũrute kĩrathimo. Kũrĩ marutaga kĩrumi nyũmba ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Gehazi acoka erirwo nĩ Naamani, nĩ Elisha, o ũguo woya indo icio nĩ woranwo na anointing, nĩ woranwo na kĩndũ kĩngĩa kũguna, woranwo na kĩndũ kĩngĩa kũhe mĩgũnda, woranwo na kĩndũ kĩngĩa kũhe thahabu icio waheo. Thahabu icio nĩ nyinyi mũno cia gũtũma ũtige Ngai. Tũndũ tũu woya nĩ tũbia tũu twa gũthũkĩria rĩ, kadil kau rĩ weka rĩ, gagũthũkĩria rĩ, kabongia tigae weterere double anointing, tondũ anointing nĩ gũkũhe kĩu nĩ kũhe maita maingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Akĩrwo kuma ũmũthĩ wagaya mangũ ma Naamani. Na nĩkĩo na andũ kanitha-inĩ mena mangũ, ciana ciao ikarwara, mĩciĩ yao ĩkagũrũkwo, mbia icio maũndũ mau ma wara wĩkaga magakũrehereria mangũ. Naamani agĩcire, Elisha akĩrega mbia icio, ti atĩ ndangĩabatarire, no nĩ agĩnoguũrio kĩndũ gĩkĩ gĩkũndehera mangũ moru. Halo, twĩ hamwe mũndũ wa Ngai? Ndathikĩrĩria ngwĩre mũthuri ũyũ, mũhiki ũcio akũrehe mangũ moru, ũngĩmenya mangũ marĩa akuĩte na marĩa megũkuma thutha kaba ũngĩtiga. Halo, Mwathani ahorogoce. Tũranagwo na wega wa Ngai na anointing yake, tondũ wa gũthura maũndũ matarĩ bata, ũgathura gũthiĩ kũhoerwo kũndũ kũngĩ na nĩwamenya ũcio ti mũhoi, nĩ mũragũri, nĩgetha ũragũrĩrwo na ũgathiĩ na indo ciaku ũkuaga mangũ ma Naamani kuma kũu. Naamani akuire mangũ handũ hakuwe kĩrathimo, agĩkua mangũ handũ hakuwe anointing. Naamani nginya we na ciana ciake, kiugo kĩa Ngai gĩtũra erirwo we na ciana ciaku. No ngĩthoma chapter 7, lepers arĩa atatũ matuĩkaga marĩ we na ariũ ake. Ndungata ĩrarĩ harĩa rĩu aikaraga kũrĩa nja wa itũũra mena ariũ ake handũ ha wega-inĩ wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Andũ manathura maũndũ matarĩ gĩtũmi na nyũmba ya Ngai ĩihũire kĩrathimo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani ahorogoce. Judas atũranĩtie hamwe na Jesu. Nĩ gwakwa kwĩ mũndũ ũnduraga nĩ Judas, tondũ Judas handũ hathure muoyo nĩendetwo nĩ Jesu mũno, arĩ among 12 arĩa mathurĩtwo. No na harĩ mũndũ wendetwo nĩ Ngai mũno, no wendaga gũikara gũkũ kwa mangũ ma Naamani handũ ha gũthiĩ mwena ũrĩa wĩna Ngai. Ũngĩkorwo ũtũire nyũmba-inĩ ya Ngai, Ngai akũringagĩrĩria o hingo ũhe mũtũrĩre wake Ngai, no we wendaga gũikara kũu mwena wa mangũ handũ ha mwena wa the power of God. Judas endirie Mwathani ciringi 30. Arĩa angĩ tũthomaga ũrĩa Ngai amahũthĩrire, marengagwo nginya mĩtwe, mekaga maũndũ ma magegania. Judas endetwo ũũ atĩ nginya treasurer no wahetwo, akuage kĩondo kĩa mbia, enda kũrĩa karĩa, enda gũkũia kaya, enda kũrĩa mandathi nĩ hake,
Agekorwo ona mbia nicio ifata gukira mwathani amuhete freedom, take the money. Ono kane ukigaruruka. Na ria muthia Judas handu ha athure muoyo athurire mbeca 30 agethura mbia handu ha Jesu. Na iria athurire mbeca icio ona thiagura mugunda guilty ya mumathutha akigeria gucokia mbia icio kirema akigura mugunda nacio na mugunda ucio niguo eiteire onei mango mbia cia mango. Bwana Yesu asifiwe. Ndwire mundu mwabeyo mwathani tigana na maundu megukurehere mango. Bwana asifiwe. Judas oima mwega, oima mundu ukugayagirwa muoyo, oima mundu aturania na Ngai o muthenya Jesu akiriga kiama. No andu hagae muoyo agairwo gikuo neitire akiaga bata wa muturire because his priorities were wrongly placed. We menyerera muno no twesira kana kwenda double anointing kana kwenda maido todo ido icio ore kana mekere ore na mitugo ore na tutabia tuhure no mango mana mani uregirira. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani heologos. Anania nitumuwe wega are among the first disciples. Adumena hinya wa Ngai, adumena anointing ya Ngai, no ari ogitagate wao na no atwaranaga nao. We ukorwo twaranaga na andu a Ngai na we meciria maku ngoro yaku na mekere yaku ya maundu is opposite what God requires of you. Bwana Yesu asifiwe. Anania atwaranaga na andu a Ngai na makeheta na makiuga ni mekwendia indo among them akioya guoko na akiandika pledge yake na akiuga nie na mutumia wakwa twikagunda kena haria gaturia maru na kagunda kau tukwendia turehe bia ha rore mundu ucio muniganitio mundu gathakaga na pledge niyo yarire Anania tondu arauga nigetha andu mamuigue arenda kwionania to kuri andu amwionanio no ngoro-ini yao ni aria mothe niugire manjitaga na miromo no ngoro-ini ciao cikuraga nau ikuraga nani. Anania ona aria angi makipledge ri akioya guoko nyandika hau twina mutumia wakwa ni tukwetia mugunda turehe pia icio guku ciaka nyumba ya Ngai na nima magethi makendia no riria mendirie tondu weciragia kagunda kau gekuma milioni 1 na nerire mwathani ni ngakuhe tithe gakiuma milioni 2 agetua broker ya Ngai na no broker ni thia na kindu kiria kinene halo akimenya nie dire mukegu kuhonoka ti kuruto hakiri ni cimbia tutigutwara cicio magitwa enuthu mabete kugia kiriko na mutumia wake. Ngai we niwe mwarekanire na Ngai ni ukuruta mbia, we niwe mwarekanire na mwathani ni urirehaga tai, we niwe wehitire mbere ya Ngai ati Ngai wahonia, Ngai mwana uyu athie thukuru, Ngai mwathani ungikahe wira ni Ngai no ngakuhe gicunje. Anania ukwigwatira double anointing kana kwenda kuinukia mango mugunda ucio niguo areheire Anania mango tondu Anania oka agikora Petro akimuria ici nicio rendirie biũ we Anania aking'auka akioyo agithia agithikwo mwiri athikwo gatumia gake gagiuka gacerere ndure mutumia cimunigane tiga gucererwo no gakwa muthe agwite koro mutumia oyo mokanĩtie na muthuri tamagane ndangĩakuire we okire late agĩuka nĩ arĩa mokana tũratũ kongo attention yothe akarora ikae mutheku ndamenya gathene koimeri nikaheneirio. Bwana Yesu asifiwe. No korwo ariho aigue muthe orio nĩ ici biũ
ona muthenya ni angauka mutumia ni angoro huthu angiokerio ni rekei ndimumburire haringe ndorai mucingagire no ri tondu ari mucerere agidamenyaga kiria gethire okire agiciria muthee kahinda akiurio ma Mrs. Anania yeah mutumia turatwe mehirio mutumia wani akiuria atiriri ici nicio murendirie akiuria excuse me ati urenda kunjira atia yani ndurajitikia twina muthuri wakwa hello akirwa o maguru mau uraigua ri moima guthika muthuri guo gatumia ngauka mangu mana mani akiinukia nyumba ya Ngai urutaga ki no kuruta ki ukuruta kirathimo kana ukuruta mangu. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akaria thiini wa Deuteronomy akoiga njigite mbere yaku kirathimo na Ngai gakirume aikwira ati thura muoyo thura gikeno thura kirathimo nigetha we uture wi murathime tondu ni possible urute kirumi no urute mangu. Umuthi uyu kuri mundu uturite kanitha na aciarirwo kanitha na akabatithirio kanitha na arereirwo kanitha nina miaka 40 na ndari ahonoka. Surely are you justified? No guthura wathurire manguma ogetua honokio cio ndikoenda kana koiga rucio kana muthenya uria ungi ni kuigua ugu happy we comfortable tauga tauria ngoro yaku tawiteke mucemanio tondu wetiwe wituragia na muoti waku ni wa Ngai na niguo nginya wi muki nyumba ya Ngai umaga atia ugaga atia wiciragia atia. Bwana Yesu asifiwe. Ni mangu mana maninama wendaga ukagaithio handu ha kugaithio a double anointing. Mwathani heurwas mwathani gos umuthi Ngai arenda wicirie na wiyurie na wicuranie double kiria giothe ukwenda thiini wa Ngai. Maundu mari hoyaga ni maundu ma kugocithia Ngai maria ngoro yaku iriragiria maria makugucagiriria muno ri ni maundu ma kugocithia Ngai kana ni mangu mana amani. Bwana Yesu asifiwe. Ngirikiriria nie tongoragwo DMC wa kwini uyu guo tucemanirie kuingi muno ngoro DMC muhiu muno ni uri muri na tuthiaga magongona undu uria ongagagia tondu ndio kana muri mwathi magongona ona tumetana hiyo tugathie nginya na guku kwanywa ngako higo ciothe magongona nita makoragwo maya muthenya twakinya ona ko ni uthoniri ni gukorwo kwi kuhonoku muno mena tonoka muno tugikaria tuhonokire twarikia kuria gukahero kiugo muhunjia kahunjia kigoco wega muno na horocio watwarithio na speeches haria thina acari-inĩ kana 11 ithe tohohoro rigithirira hakaruga mundu akihoya mahoya ma muico kaigua mcere kaitohoire mahoya ma muico tugakihoithio agaja wakarikia wega wa mwathani to Jesu Kristo mutirikie na wendani ina ngwataniro reke ndimuri akirikia ngwataniro ya rohori nitakoragwo gukirwo ngwataniro eyo nginiuke tukirikia ogwo he ngwataniro enge yumaga na kuu thiini ukona mitotonyi arutwo tuma ahonoku na kuma kwega o rimwe gukagwa kiundu gia sitani mitotonyi koima andu amwe mageragia ma amiroro guo Ngai aigua ma akaria libiria neo mwathani ona kone weri magerio ma no yote kwaja kerone arege ndukonywa kanini tikori ona kaini tikori akabaka neo kai kaura igwa kawaini ni gacokerere no gacoke mundu ucio akiuma hondarona na uma okire muhono aruta mako manamani thiini wa iruga iyo no igakurehere mangu ndore mundu ucio muriganetie na ndukamuria undu ratue ihuririe uni hana mangu ni hana wa mnyota. Bwana Yesu asifiwe. Ndugakimuria undu to wahota kuinuka utari magego
no ne aterere ugayaga anointing kana kugaya mago. Bwana Yesu asifiwe. Mulimu ucio rwarite wa utwara kuri utwaraga kundu kugaya mago kana kundu kugaya anointing. Elisha uyu mundu gwitwo Gehazi agiari mundu muguthire ni Ngai ati agikorwo Elisha ciama iria recorded ni 16 we agiaringaga ciama igukinya o ciama 32. Muturira waku uguo hana uregete Ngai ukamurega uguo udinaete andu kirathimo ungimagunira nakyo, because you have denied the power of God to access you. Why no wamuthi wetia hinya wa Ngai, wetia anointing ya Ngai, kiria giothe ukwenda gigukania na hinya ucio. Thu ciaku ciothe ndurindiraga nacio uhako niguo rindiraga nacio. Mwathani agocu tarugama ina iguru towe. Ningwenda kwaranĩria nawe, ningwenda kwaranĩria nawe Jesu, ningwenda kwaranĩria nawe, ngoro yakwa ikeneire, ningwenda kũhutio nĩ Jesu, ningwenda kũhutio nĩ Jesu, ningwenda kũhutio nĩ Jesu, ngoro yakwa ikeneire, tũgĩũke Jesu, tũgĩũke Jesu, tũgĩũke Jesu, tũgĩũke ngoro yakwa ikeneire, nĩngwenda gũteithio nĩ Jesu, nĩngwenda gũteithio nĩ Jesu, nĩ Jesu, nĩngwenda gũteithio nĩ Jesu, nĩ Jesu ngoro ciugo icio nĩ Mwathani ũrera kuma ngoro-inĩ nĩ nĩngwenda ũndeithie Mwathani ũhako waku maita merĩ, nĩngwenda hinya waku ũharũrũkĩre, nĩnemetwo no nĩndĩrenda Ngai ũhinya, ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke, haleluya, ngoro yakwa ikeneire, nĩngwenda kũiyũrio nĩ Jesu, nĩngwenda kũiyũrio nĩ Jesu, tauga ũguo ciugo icio kuma gĩtina kĩa ngoro atĩ nĩngũkwenda we Mwathani, gacĩra karĩa nyitĩte nĩ gacĩra gakũndehera maku, njĩra ĩrĩa ngereire nĩ njĩra ĩngĩndehera maku, gĩũka tu Mwathani, ũka tu Mwathani ũhonie, ũka ũningĩre kĩama, ũka ũthondeke gwakwa, ũka Mwathani ũwe we nĩwe ndĩhokete na nĩwe ndĩrirĩirie, Jesu, ndũgĩũke ngoro yakwa ihone, njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmagane nĩ gũkũgoca, njaũra mĩrigo mĩrigo ya mehia, ĩra Mwathani njaũra mĩrigo yothe ũndũ ũrĩa wothe ũngĩgĩra, hinya wa Ngai ũkũharũrũkĩra na ũgũtongoria, ĩrĩa tũmaga nemo nĩ gũkũgoca,
Jesu jaura merigo yothe. Oh merigo ya gaja jaura merigo yothe. Reke Mwathani akwaũre rĩu maũndũ marĩa ũkuanĩtie. Reke Jesu arute wĩra mwerũ. Reke Mwathani harũkie hinya wake mũtũũrĩre-inĩ waku. Ihoya rĩaku nĩekũrĩigua. Tumaga nemo nĩ gũkũgoca. Oh Jesu jaũra mĩrigo yothe. Elija akĩũria Elisha, ũndũ ũrĩa ũkwenda wĩkĩrwo nĩ ũrĩkũ? Nake agĩtamũka akĩmwĩra, ngwenda hinya wa Ngai maita merĩ maku. Kĩrĩa wĩrirĩirie, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhoya, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩng'ang'ana naguo, kana nĩ wa mũciĩ waku, kana nĩ wa biacara, kana nĩ wa mũtũũrĩre waku, kana nĩ kwagĩire mangũ, kana wĩ gacĩra-inĩ karĩa gegũkwerekeria mangũ-inĩ. Tiga njĩra ĩyo ũgereire. Ũkĩgera njĩra ĩyo nĩ makĩria ũkũgaya nĩ mangũ. Ũgũtũũra nyũmba ya Ngai na rĩa mũthia ũkagaya mangũ. Rĩrĩra Ngai rĩu, o mũndũ nĩ agĩe na ihinda rĩa kwĩra Ngai ũrĩa kwenda. Ngai nĩ aiguaga na twamũhoya nĩ aiguaga. Ngai akũrehire nyũmba yake nĩgetha akwĩre atĩrĩrĩ, thura muoyo, tigana na njĩra irĩ mangũ, tigana na ũndũ ũgũkũrehera gĩkuũ ta Judasi, tigana na maũndũ megũkũrehera kũregret na matigũteithie. Tiga kũhana Anania, ona thutha wa maũndũ mothe handũ harĩkĩrĩrie wega, arĩkĩrĩrie na gũkua hamwe na nyũmba yake. Nĩ atĩa ũrenda? Ũndũ ũcio ũrenda, oya guoko na igũrũ tũũhoere Ngai. Kĩama kĩu ũrenda Mwathani akũringĩre. Maybe we handũ hatĩte, kana ũrĩ ũndũ ũrenda Ngai akũhingũrĩre mũrango. Ũmũthĩ hinya wa Ngai wĩ gũkũ. Egũkũihũria na hinya maita merĩ, na double the anointing. That anointing nĩyo egũkũhingũrĩra mũrango. That power nĩyo egũkũhotithia ũtige kũgwa rĩngĩ. That power nĩyo egũtũma mwana waku ohĩge atarĩ ohĩga. That power nĩyo egũtũma haro ya gwaku ĩthire. We nĩ ũĩ nĩ atĩ ũrenda na nĩ ũĩ kĩrĩa ũrĩrĩire. Oya guoko kũu wĩre Mwathani, Ngai kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ithe witũ mwega, moko mau moyo nĩ andũ mehokete atĩ hinya wa Ngai no maharũrũkĩre maita merĩ, na no mathure muoyo, na no mathure gũtwarana nawe, handũ ha gũtũũra kũndũ gũkamoimĩrĩria mangũ-inĩ ta Naamani. Mwathani mũtũũra muoyo, moya moko to nĩ maroiga, niĩ Ngai ndingĩhota ũtarĩ na niĩ, ndĩmũremerere. Ũtangĩhatũra Ngai ndingĩhota kwĩhatũra, ũtangĩharũrũkĩria ũteithio, niĩ nĩ nginyĩte harĩa ta mũndũ warĩa ngĩkinywo mũico. Rĩu Mwathani, nao moya moko mbere yaku, twetia ũteithio waku, twetia hinya waku, nĩ ũmaharũrũkĩre. Anointing ya Ngai, anointing ya Ngai ĩgĩe igũrũ rĩao. Arĩa honoku maihũrio na hinya wa gũtooria magerio, hinya wa kũhunjia kiugo, hinya wa kũgĩa na ũcamba, matikae kũgwa rĩngĩ, matikae gũtebebio rĩngĩ. O mũndũ aihũrio na hinya waku Mwathani, na double anointing Mwathani. Wĩra ũrĩa ũmetĩire maihũrie na anointing yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na anointing ĩyo ĩromahingũrĩra mĩrango, ĩromarĩrĩria mbere ya Ngai, ĩromahe kwendeka. Anointing ĩyo Mwathani ĩromahe favor thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Matikũrĩra rĩngĩ, matigũstruggle rĩngĩ, matikũng'ang'ana rĩngĩ, nĩ tondũ Ngai ũrĩa ũiyũirwo nĩ tha nĩ amonete, ritho rĩake rĩkamona, na agatua kuma ũmũthĩ nĩguo akinya mũico wa ruo rwaku, wa mang'ang'ano waku, tondũ hinya wa Ngai ũrĩa warĩ na Elisha nĩguo wage igũrũ rĩaku. Na angĩkorwo harĩ ũmwe wao Mwathani werekeire njĩra ya Naamani, njĩra ya Judasi, njĩra Mwathani ona ya Anania, ĩrĩa mũthia wayo nĩ mangũ akaruta, nĩ mangũ akegĩra, nĩ mangũ akegayaĩra, nĩ twarega Mwathani na twamũhũndũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani, we waragia na ngoro na ikaigua, we ũheagĩra mũndũ na mũheho akaigua. Rĩu Mwathani mahũndũre nĩgetha macoke njĩra-inĩ ciaku. Arĩa matarĩ honoku mathure gũkwamũkĩra, nĩgetha Ngai wa muoyo
umateithie. Hangĩkorwo he mũndũ mũrwaru gatagatĩ-inĩ witũ kana wĩna mũrwaru wĩ mũciĩ, oya tu guoko gwaku na igũrũ tũhoere mũrwaru ũcio na hinya wa Ngai nĩ ũkũmũhonia. Ona ko we kĩũmbe he mũrimũ mũgianaga naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, anointing ya Ngai yaharũrũka kuma ũmũthĩ, mwĩrĩ ũcio ndũgakũgia rĩngĩ. Mwathani mũtũra muoyo, mũkoma muoyo, tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩ mĩhũthũ na mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩturagwo na mĩĩrĩ ĩno ĩkagĩa mĩrimũ. Na rĩu mũrimũ wothe Mwathani ta ũrĩa waharũrũka gĩikaro gĩkĩ, reke mũrimũ ũcio ũthire na umagare thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ ĩyo marĩtwa marĩa metagwo kana ĩkeĩta kuma ũmũthĩ twamĩingata na twa-declare atĩ ndakarwara rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gũkũgĩa ũgarũrũku, mwĩrĩ ũcio ũroihũrio hinya kuma mũtwe nginya kũgũrũ. Akorwo nĩ mũndũ wĩ mũciĩ mũrwaru, twatũma kiugo kĩhonania gĩtonye nginya mũciĩ na kĩhonie ũcio wĩ mũciĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩtha. Cokia moko mau thĩ. O ũguo tũkirĩte twĩ mbere ya Ngai, hinga maitho maku twĩ mbere ya Ngai. Angĩkorwo wĩ gũkũ na nĩ ũkwenda kũhonokio nĩ Jesũ, arĩa angĩ makirĩte na tũkahinga maitho, oya guoko na igũrũ tũhoe nawe. Korwo wĩ gũkũ na nĩ wĩrirĩirie atĩ ndũkwenda kuma gũkũ Mwathani atakũhonoketie, no rĩna Mwathani njaũra mĩrigo ĩyo thĩ ĩrĩa ĩgiragia ngũmenye na hote gũkũgoca. Oya tu guoko akorwo wĩ gũkũ na nĩ kwenda Mwathani akũiguĩre tha. Oya tu guoko wega, oya guoko wega. Ndona guoko kuma kũrĩ harĩa thutha, kona ĩrĩa piũ. We woete moko please, we woete guoko. Kuhĩrĩria hao na korwo mathaa nĩ mathiu, tũtikwaga ndagĩka ya kũhoya mũndũ ũroiga nĩ ngwenda kwĩrirĩra Jesũ, nĩ ngwenda kũhonokio nĩ Jesũ. Na harĩ mũndũ ũngĩ, ũkatu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Harĩ mũndũ ũngĩ tũtikwenda gũkũhingĩrĩria. Ũka kwĩ Jesũ ndũkarege, ũka ũmũthĩ. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ, ndũgetĩkĩre kũinũka na mehia, ndũgetĩkĩre kuma gũkũ ũtamũkĩrĩte Jesũ, ndũgetĩkĩre kwamũkĩra mangũ handũ ha kĩrathimo. Nake ekuga njoo tũgake. Wĩ hau na nĩ wĩũĩ ũtũire nyũmba ya Ngai na ndũrahonoka. Rega Saitani tua mĩkanda ũke, gũcoka kwagana nĩgetha tũtũre nake Jesũ mwene tene ona tene. Ũka kwĩ Jesũ ndũkarege, ũka ũmũthĩ. Wĩ hau nĩwe twetereire ũke kwĩ Mwathani, nĩwe twetereire ũtue mĩkanda wĩamwe gĩkeno. Ũka kwĩ Jesũ ndũkarege, ũka tu Mwathani nĩ aragwĩta. Na ithuĩ na mũno mũno na ithuĩ twagirio gũcoka kwagana nĩgetha tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Tũgake. Nĩ kũrĩ ũngĩ watigwo, tiga gũtheka Saitani akũhenerie ũikare hau. Onawe ũka tu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na nĩgetha nĩ harĩ mũndũ ũngĩ, ũka tu tũtikwenda gũkũhingĩrĩria. Jesũ mwene tene ona tene. I am sure ona ũngiuma gũkũ na ũkaga muoyo ndũkegwatia. Thakame yaku nĩ tũmĩthambĩte na wetwo nĩ kũrega warega purposely. Rĩu nawe ũngĩkagwatwo nĩ mangũ ma Naamani ndũkoria Mwathani. Ũkakorwo nĩ ũroka tũe hamwe nawe naya ugai thutha wako. Nakorwo nĩ ũroka nawe ũka ugai thutha wako. Sema Bwana Yesu, nimekuja kwako siku ya leo naomba uniokoe
nisamehe dhambi zangu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kutoka leo nimeamua nitakuwa wako. Nipe nguvu za kushinda majaribu, nisaidie kuishi maisha ya utakatifu. Katika jina la Yesu tumerekerie moko. Baba, katika jina la Yesu Kristo twakushukuru ni undu haya mwathani waria nao na watu makuria ngoma aramahithite na kuria maraikarite na kuria marenyitiriire mangu mwathani mamarekie nigetha moke kuri Jesu. Twahoyo marathime, umagarure, umarugamie, umahe hinya wa gutura hariwe mwathani. Aya Ngai mahinya wa kumkumbura na nginya riria ugacoka ringi matikanage, matikanore muoyo, matikanorwo ni muoyo, no maguthurire tene na tene. Thiini wa ritwa rĩa Jesu twahoya, amen. Tumpe Bwana Yesu makofi rugamai. For now mukwamba wikare itici kale hizo viti mbili mwikare hau ni hau guko. Bwana asifiwe, amen. Mwathani agoco, amen. Ithe utigai nikanaragira. Thank you. Situpigie Bwana makofi. Tolei mwathani no. Ya murathime no kiuma guku umenye wakua either a double anointing kana mago. Ngai agũteithie.